Ngiukire utongoria-ini president witu William Ruto nake ni akirugamite uguo no undu nduri urangenia muno ni ati miario iko na no iragithie na mbere mararaniria ri meragwo ni mari nduiriro marona na mari nduiriro reke makiarie naguo bururi ukiagirio kwagira tondu akiona no woka na gutire handu warugamio kabisa ndonakora maria mucia borithi bara acha kabisa Daily Nation ne dato inge tukumurika egie aria mekuhamurithio kiama-ini kia ODM na tukerwo atiriri igasira gaka Raila arenda kugera ri tikambere Yarakorirwa agikia ja abunge ya 5 expelled 5 MPs. Na turerwa ati nitoro okoro makigia na uthirito na President William Ruto. Na tugakirwa atiriri. Expectation net ni megutaiti yao kugia na by election. No tukero but ODM and other parties such as Jubilee and Amani National Congress ni moyo gasira gaka tiria mbere kugerwo. No macira maria maturaga igoti-ini ri gutire kundu andu mathiaga. Na turerwa oro hau ri hena andu arakorirwo akigeria gutharirira umwe gwitwo Esther Passaris imwe wale marari makuru ona makinya mita na mundu gwitwo Paul Abur aya ne mwe ari marari na makuru magikio nja no kuratuga kuri kaundu karekirwo riu handu ha gutwika ni maikio nja marahoro fine makahoro fine irakinyaga nginya mita imwe na ni horonire nginya mundu uyu wa Lang'ata mumwitaka Jalango nginya arakutire verses cia Biblia na arauga aca we ni akurora ndeto na njirengi na keseneta wa kuria gwitwo Tomo Jenda professor ucio araugire ndangihoya muhera atwarwo kuria gutwarwo kana kuria gwikwo na ndeto no tingeni thiini wa ODM no ni ngenagia tondu hindi ria ugutwika no ingira kiama nitwagwo ni kuheaga gitio kindu gitagwo Political Parties Act tukamehe gitio ati wewe wa kiama kia ODM na ni ndi wa kiama kia Jubilee kana kiria kingi tiga gufuata maundu maria tureka thiini wa Jubilee hinya kwanyu ona mugiko ndakiugite rigu rigi wa nyumba yaku ndungitira yakwa kana nyumba ya mundu ungi uguo andu ni matire yao makiaria cia kwa mahinyie ciakwa niguo na Raila agatongoria na njira na muhano mwega muno ungiririkana hindi ria ari mubunge wa Lang'ata hindi arugamite na kiama kia Ford Kenya na hindi ria twikire ni aguthama thi ODM ni ku resign agitia guthurwo ringi na agithurwo uguo na ingi mahoya ti kumahoya akona maretikia ingiuga magerere okagacira kau if they etiquette themselves no ni marania mahoya ti goro wangi ni macoke kwe muingi mahoya ti haro wangi you know wega na uru andu aria na kuria kana manyitaga baru Raila Odinga ni ati taru aya maraikio nja magitua kurugama na ringi mauge ni sawa matingikiona baba agithio kuria gaido unaje ifanya na hii yalipitisha ile finance kabisa kwa finance bill aya ni maramenya mehaceke no nitukio mutugo wa bũrũri wa Kenya niguo nituramenya macira maya mathi igoti-ini magathira 2027 megucoka mathire moe ihinda inene tukamaigua twi thiku twerekeire githurano kiu kingi uguo ti macira mena tondu kuga ni uratambura president ri to nginya uthie gwake aca turamenya kuri andu meendithagiriria muno tari mundu ungenda kwendithiriria nginya arenda kuonania uria kwendete aroka nginya arakuria nginya iratu to nginya hure mundu kiratu nigetha amenye ni ramunyita mba aca undu uria arabatarania wa bata wina maundu maria wereire muingi we no korwo hari undu wa bata muno tondu no wathurirwo ni muingi thio hingie maundu macio ni tugukumenya we kanyoni muthemba u tugukigwa uria ici cigutwari ciguthie tondu no hindi ciakia no hindi kiono kirambo niguo na ICC matiakiheana mukana marera gavana inyue tondu na andu agithu timenya kwa murutaga muga maruta wira kwanyu ni tukumugira niguo marutiro mukana ni ICC na andu aria mwandikite ni tukwenda kumenya mandikitwo mahetwo mawira mariku na marihagwo mbeca cihana atia no nikio amwe iguaga ona methagwo list-ini matironeka no ni monaga ni marihagwo ungi ugakora mushara-ini payroll-ini na ona angi ugakora ona matikoragwo bũrũri wa Kenya mena kuria nja no kumatha na kwamukira kiondo kiria kiragaywo kuria counties matinda to njega akina matioekaine
agenda nĩ ruthuthurio tondũ tũigua mbeca nyingĩ cia county cirorĩra mĩcara-inĩ ti development ti waki wa counties cithia mĩcara-inĩ na thaa ici nĩ kũrabatarania mbeca nyingĩ mũno ithiĩ thĩinĩ wa development tũrabatara mabarabara tũrabatara mathibitarĩ tũrabatara thibitarĩ iria ciakĩtwo cigĩe na mandagĩtarĩ tũrabatara thukuru iria ciakĩtwo igĩe na arimũ tũrabatara kũhingũra mabarabara merũ rĩu kũrĩa gwitũ na ikundi ndĩronire twahingũra barabara kuma harĩa Kariandusi na harĩa Kariandusi harĩa twĩtaga ũgĩthiĩ na Kariandusi he kũndũ gwĩtagwo Gĩtare thĩinĩ wa Girigiri gũkũra indo njega mũno no gũtirathiĩkaga ona indo icio citiramagunaga no rĩu nĩ kũrahingũrirwo barabara kuma Gĩtare iraumĩra Kariandusi nĩ bara njega ũguo mbeca nĩ ithiĩ maũndũ-inĩ ta macio na nganyita mbaru EACC hĩndĩ ĩrathuthuria ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ thĩinĩ wa ma-counties tũrakĩonire na kũrĩa Marsabit aretwo Chut ũyũ senator nĩ atwarĩte onake gavana wake igoti-inĩ akamwĩra 2.1 billion citironekana na nĩ tũkwenda ma-senators na MCAs moe jukumu yao ya oversight na njĩra ĩgwete ti gũthiĩ kũhũraga hĩ no na ningĩ marĩ mwena wa nja nĩ okohe mũndũ ũyũ kũhũra mũbira kaĩ nĩ mwĩrorerie no anengerwo mũbira athake kĩharo ũhoro ũcio ũhoro ũkamũhota nĩguo ndeto Kenya baro na mũrekwo wega tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard nĩgetha twĩnĩkĩrĩria karatathi kana namba ĩmwe kararia ũhoro wĩgiĩ university kana ũhoro wĩgiĩ university fees funding fraud kwĩna fraud irathiĩ na mbere kana unguma nĩ ta ngungoi na kũratuĩka atĩrĩrĩ no menya thirikari nĩ ĩrega gũkorwo ĩkiuga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũrutwo akũingatwo andũ nĩ mambe mathiĩ thukuru ona okorwo ndũrĩ na bithi amba wĩingĩre cukuru no rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ administrators kana andũ a makĩrĩ gũkũ mathukuru maya nao rĩ nĩ marenda aborihe mbere ya tũmenyete thirikari kĩrĩa yakũnengera rĩ wambe ũrĩhe mbeca na ũmenya rĩu ĩno nĩ in breach ya circular kana report kana ũhoro wĩgiĩ ministry ya gĩthomo na ũhoro ũcio nĩ ũkũritũhĩra aciari tondũ thirikari yauga ũũ directive ya ministry yauga we amba wĩingĩre cukuru ona okorwo ndũrĩ na mbeca no nayo ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩngĩ nayo ĩrauma mathukuru kana area icio cia gũthomera ĩkauga aca no nginya gũkĩ ũkuĩte kĩondo na ndiũĩ makahũthĩra njĩra ĩrĩkũ ya kũmenya we nĩ ũrabatara ũrĩa ũngĩ ndarabatara nĩ criteria ĩrĩkũ ĩkahũthĩrwo na gwĩciria hau rĩ ũngĩrora administrators somehow rĩ no kũmena kĩũria ta kĩu tondũ nĩ watwĩra tũtikaigata Kĩmani wa Kĩmani rĩ aramenya ndeka nĩ akanengerwo funding kana rĩu ningĩ nĩ wa mweri ũmwe rĩ acoke aremwo a drop nĩguo na ningĩ naniĩ ingĩkorwo ndĩna mbeca rĩ na nĩ ndona nĩ haheanwo kamweke ga kwamba gũthiĩ cukuru itekũrĩha rĩ ndigũkĩra mũthee tũbeca tu amba ũthiĩ ũkagũre tũtume ona ndĩgĩtue mũthĩni nĩ hegũbatara hagĩe na mũtaratara wĩna gatũ tũtikĩrĩ na andũ arĩa nyumba 10 nĩo magwo nĩ gũkorwo makĩmenya nĩ andũ arĩkũ marabatara gũkorwo mabatarĩte gũteithĩrĩrio mũtaratara no ũkũhũthĩrwo wega nĩgetha gũtikae andũ makũhinyĩrĩrio tondũ ũguo groupings igwo marekĩte ũhoro wĩgiĩ vulnerable atĩ anga needy anga hot needy less needy ndĩtũyũ nĩ kwenda ĩrorwo nĩgetha ndĩkahe gũikia andũ amwe nja ndĩkahinyĩrĩria andũ amwe nĩguo ndĩkahe mũndũ ũtarenda na ndĩgatige mũndũ ũrabatara ũteithio nĩguo koguo nĩ ndĩtwagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩona njĩra ĩna ũbacĩrĩru mũno makĩria nĩ ministry na andũ aitũ merore mũno especially uga ũyũ wana gũkũ Mũrang'a andũ a gĩturo kĩa Mount Kenya nĩ gĩthomo marathiĩ magĩkĩtie magakĩhũra elbow no mĩaka ĩna ĩtano ĩgũka nĩ tũketio maratathi gũtirĩ wĩra ũkaheanwo gũtarĩ maratathi ũguo hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maya mekumĩra andũ aitũ nĩ makagĩa na ndundu na magathũrima maũndũ maya na njĩra ĩgwete tondũ mĩaka ĩyo ĩna ndakwĩra mĩaka ĩtano ĩgũka tirĩ rĩa kĩragwo tikĩo thurarĩ aca nĩ gĩgũtuĩka nĩ gũtuĩka aje nĩ wĩroragwo rĩu wĩ nayo okorwo ndũrĩ nayo gaikara kando okorwo ndũrĩ nayo gaikara ũguo rĩga nĩguo nĩ tondũ ta rĩu na tũtirauga twĩna ũru ũngĩthiĩ na haha North Eastern andũ acio nĩ mathomete mũno na kwĩ hĩndĩ mararĩ ndoro cia andũ pio no rĩu thaa ici andũ acio nĩo matũkĩrĩtie nganya wathiĩ ma university nĩo maihũrĩte akĩrĩ kuo na hĩndĩ ĩrĩa mawĩra ma thirikari managĩrĩrwo
Duonaga mundu akiuria ngagumeta mekiraga qualifications cia mundu okorwo nduri na iratathi kara kwanyu nyumba ona mundu mugi tondu ndari mihere ohoro ri niguo mundu nduwe cira ni ciragwo no andu aya tũtĩrĩ tũcigua mena wabici nene manyitĩrĩire thie defense ni defense nĩo mekuo ũngĩthiĩ kũrĩa kwanja kwa energy marĩte raini kwa energy marĩte raini haya thaisi minister wa defense ni wao EACC wathiĩ nĩ ũkũma rũhonge rwa ũgacerũ rĩ nĩo meho NIS no meho nona yes uguo maundu ni maracenjia na njĩra nene mũno na gĩthomo nĩkĩo kĩrĩtongoragia maũndũ macio yes tondũ mũndũ ũcio rĩ arathi na qualifications ciake agathiĩ thĩinĩ wa mbunge akahũngwo mahũri akahĩtũka uguo ndũngiuga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ndakinyanĩirie gĩkĩro ena maratathi nĩguo na rĩu tũrĩ o hau ũhoro wa gĩthomo ndĩrakĩonire mbaca rĩu irakĩgaĩirwo iragaĩirwo atĩa ũgakora kwao ugakora kwao murutwo ni araheo basari ya 30,000 ithuĩ tukiũraganĩra haha Kiambu tũgĩthara na 2,000 oi atirĩrĩ reke twĩke kaũndũ gegwĩkwo nĩtũrwo mahinda twĩnĩkĩrĩrie nĩguo kiugo kĩa mathia niĩ nĩ ndakena mũno na akenya kũndũ guothe mwarũma ũguo twerwo tũhande mĩtĩ reke tũhande mĩtĩ tũtiũĩ rũciũ gũkahana atĩa rĩu niĩ nĩ ngenaga nĩ mĩario yaragio nĩ Wangari wa Maathai na arĩa angĩ arĩa magitagĩra indo citũ na magitagĩra indo ici cia my environment ona ithuĩ tũtuĩke Wangari wa Maathai wa ũmũthĩ tũhande mĩtĩ na tũgitĩre environment itũ niĩ nĩ ngũcoka kũrĩa gwitũ Naikuru tũgakĩhande tondũ rĩndũ aigua akiuga bataraitha tũrongereirwo nĩ mũndũ wetirwo Susan wa Kĩheka gavana witũ wa Naikuru nĩguo nĩ wega mũno makĩregeithania Naikuru nĩ ngũmageithia tiena wega na tiguo na gaitie iria tũrĩonana rĩngĩ Kĩmani wa Kĩmani kuma kũrĩa Nyaikuru nĩ tũkwamba gũtirĩ hau ciĩgiĩ Njũkĩ mũhũngaĩrwa na no gatithio twekira nigetha tucoke na mundu gwitwo DJ Blue haha uguo nigetha atumixira igire ithatũ thutha ũcio tuinanire njungwa na atongoria muthe na MCAs tukurunga ciĩgiĩ thirikari cia matũra na mabesha maya maingĩ maraheo ri ni atĩa hihi mabesha maya makoretwo magĩka ndũgathiĩ kũraihu ni turacoka nĩ kwĩvĩrĩta Friday muthĩ wa rũrĩrĩ gũkũ Kameme TV. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully.